Muciĩ wa Patrick Kimeu itũra-inĩ rĩa Kanyenyoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mboni ya irathĩro no maithori thutha wa kũrĩrwo nĩ mwana wake kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 3 na gacucu gake karĩa nĩ kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 2. Ciana ici igĩrĩ irakomete nyũmba-inĩ ĩno rĩrĩa mwaki ũcio ũratuthũkire. Kũrerĩkana gũtirarĩ na mũndũ ũngĩ mũciĩ-inĩ rĩrĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkire. Tilifanyika asubuhi, tulikuwa na maofisas waliungana na watu wa vijiji hapa kujaribu kusaidia. Bahati mbaya nafikiri mtoto mmoja alienda kufia kwa hospitali, mwingine alipita hapa. Mtoto wake alikuwa miaka 3, mjukuu alikuwa miaka 2, miezi 7. Watoto walikuwa wameachwa kwa nyumba asubuhi. Saa 4 nyumba ikashika moto wakiwa ndani. Mamake, babake hawakuwa ndani, walikuwa wametoka kidogo. Kihumo kĩa mwaki ũyũ gĩtina kũrĩkana hau no maabitha a borithi hamwe na maabitha a ũtuĩria nĩ mekinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ na kwambĩka ũthuthuria. Asubuhi pia tulikuwa na DCI hapa, wameshaangalia scene. Kwa hivyo tuendelea na uchunguzi na tungependa pia kuwauliza wakaaji wa hapa na pia familia wasaidie upande wa uchunguzi. Nzuri kufanya uchunguzi, kujua kiini, ndio tujue ni nini shida ilikuwa inatokezea. Mũmbunge wa Mboni ya irathĩro ũrĩa wĩkinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ oritie aikari kũmenyerera ciana ciao na gũtigĩrĩra rĩrĩa matigwo marĩ aika ũgitĩri wao nĩ mũgacĩrithie. Wale wako karibu wanaweza kusaidia na wasihi tafadhali kujieni na kile mnaweza kuja nacho, nguo, chakula, ndio tusaidie hii boma. Ni wakati mgumu kwa hii boma. Mĩĩrĩ ya ciana ici twarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Tawa kaunti-inĩ ĩyo ya Makueni. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.